Ugoko ne kwa Kikuyu podcast. Guys, Kĩonjũri no kũrĩra ararĩra. Kwĩna video ĩno ya Kĩonjũri ndona ĩgĩtrend na Kĩonjũri arauga atĩrĩrĩ kana aroria andũ atĩrĩrĩ atĩ gũtingĩtuĩka atĩ mũndũ wathi wa Mũnyoro nĩguo agathurwo, atĩ gũtingĩtuĩka mũndũ aingĩra DCP atĩ agathurwo direct atĩ gwĩka campaign. Kĩonjũri rĩu akambia kwĩra andũ atĩrĩrĩ, mũtikanarore kĩama mũkarora mũndũ as a leader, atĩ mũtikanarore kĩama mũkarora mũndũ as a leader. Guys, andũ aya nĩmokĩte makamenya Gachagua is a wave, na Gachagua agoka gũsweep itĩ thĩinĩ wa Mount Kenya hakuhĩ ciothe. Kĩonjũri arĩtie thutha wa kuona Naikuru reception area nĩgetha wa Gachagua ahetwo kũrĩa guothe arathiĩ, kuma Mai Mahiũ, Naivasha, Girigiri, Nakuru City, ũmũthĩ muma kũrĩa mwena wa Subukia, maingĩra mwena wa Bahati, na crowd area yuma kuo nĩ crowd nene mũno mũno, to manjina kũrĩa heshima, na crowd area yuma kuo nĩ crowd nene mũno mũno, nimahota kugucia crowd nene mũno nĩgetha Gachagua nĩ elected opposition. Remember, ĩno nĩ thabarĩ nĩgetha Gachagua arehetwo nĩ aruna ake a United Opposition, torĩa maratwarĩte Matiang'i kũrĩa mwena wa Kisii, Matiang'i na Jubilee. So after mũndũ gwĩtwo Kĩonjũri kuona ũguo nĩguo okĩte rĩu akambia kũrĩra. The fact is nĩgetha Gachagua nĩ agasweep. The other fact is angĩkorwo mũndũ wĩ associated na UDA na kĩama gĩaku kĩ associated na UDA, inyuĩ nĩ kũinũka mũkainũka. Andũ matikarora tu o kĩama, matikarora tu mũndũ oro ũguo, still nĩ makarora we were associated now, we noka gũtwĩra ũũ we were associated now. Andũ no nginya makarora ũguo. Kĩndĩmĩkia video ĩno ya Kĩonjũri na kamũrĩmĩkĩre video ya Kĩonjũri nĩ tũhoere Akenya arĩa me kũrĩa Middle East. Guys, ti kwega Middle East as we speak, ti kwega. Akenya arĩa me Iran, Akenya arĩa me Qatar na kũrĩa kũngĩ kũrĩa bara nĩ yumĩrĩte nene mũno. USA na Israel nĩ tuone mekire maneno kũrĩa mwena wa Iran. Episode ĩno ĩgĩthira nĩ ngũka twaria ũhoro ũcio wa haro ĩyo, no nĩtũige Akenya arĩa me thĩinĩ wa Middle East mahoya-inĩ Ngai amagitĩre tondũ ti kwega. Ĩno video ya Kĩonjũri guys. Ici atĩ wathi wa Mũnyoro nĩ ũguo atĩ waingĩra kĩama kĩa DCP rĩ andũ arĩa matareka campaign tũcoketio nĩ Kamotho atĩ ngui ona ĩngĩkĩrirwo tai ya kĩama kĩbũrani no ĩngĩacindire hau ndũgĩetĩkĩre. Nyũmba ritũ rita rĩrĩ andũ mathuri atongoria, tũthuri atongoria arĩa mangĩtũtongoria tutakwenda kwamenya kĩama nĩ kĩrĩkũ, tũrore mũndũ we mwenyewe kĩũmbe. Ũguo nĩguo ndĩrera andũ niĩ, tũigĩre ciama ciothe no atongoria tũthure twero. Andũ nĩ marekererio kanitha mabatithio na maigĩrĩrwo guoko ona kũhonokio no matikareke. Guys, ũcio nĩ Kĩonjũri akĩrĩra. Andũ aya nĩ mamenyete nĩ kũinũka marainũka, nĩkĩo rĩu ũrona aroka gwĩtetera atĩ hĩĩ please atĩ mũtikanathure ciama mũgathura mũndũ kĩũmbe. Reke ndĩmwĩre fact is arĩa mwena wa Rigathĩ wa Gachagua acio andũ nĩ mena mũndũ wothe ũkaingĩra thĩinĩ wa gĩthurano na DCP nĩ agakorwo na favor nene. Andũ aya nĩ ũndũ wa impact ya Rigathĩ wa Gachagua ona matigatũmĩra mbeca nyingĩ cia campaign. The way tuonaga mũndũ athurwo nĩ Raila, ũyũ nĩ Raila ũũ kuma mwena wa Nyanza, ona matiahũthagĩra mbeca nyingĩ cia campaign. That's what will happen in Mount Kenya region. Angĩkorwo wa DCP mwena wa Rigathĩ wa Gachagua andũ acio matigatũmĩra mbeca nyingĩ cia campaign tondũ already Rigathĩ wa Gachagua nĩ etĩkĩrĩkĩte na andũ nĩ maratrust Rigathĩ wa Gachagua. Rigathĩ wa Gachagua auga nĩ mũndũ ũyũ nĩ maramũtrust. Ndauga most of the places, ti guothe, most of the places. Nona, but 90% or 97% andũ a Mount Kenya
magathurwo na DCP. Koguo Kiunjuri ni atige kurira, ni meharirie kuinuka. They are associated na kiama kiria gitaendekana, they are associated na Kinara, ni meharirie kuinuka. The fact is Rigathi wa Gachagua ni akauga Mount Kenya region na ni aga sweep ite iria nyingi na kiama kia DCP thiini wa Mount Kenya region. Koguo ni matige kurira, ni mapema sana na ni mekurira hanga. By the way, watalia sana guys. Riu kuria mwena wa Middle East ni kuhiuhite muno, na ndikana nikoragwo na eroreri kuma kuria Saudi, nikoragwo na eroreri kuma kuria mwena wa Middle East. No nyende batu thiini wa comment section uria kuona. Now undu uthiite ni Israel na US ni mathiite na makauga ni matharikire Iran, na gitumi gia gutharikira Iran thutha wa gwika research ni ndona ni undu wa maundu na nuclear, indo icio makome igire cia nuclear. So Iran tondu ni atharikirwo ni Israel na US, matingihota gutharikira US tondu kwiko ni indo cio cia haroka misale maikia ni ciakorwo ci intercepted, ona Israel ni ciahota gukorwo ci intercepted. So the undu uria mareka riu Iran ni gutharikira base cia US thiini wa Middle East, nikio uraigwa Qatar ni kwa guthwo ni kuma na ati kuria mwena wa Saudi kwina base ya US nayo yuma target. Koguo Iran maratarget base cia US thiini wa Middle East. Hena mundu ndona akiuga atiriri guku thiini wa nenda-ini ati ona ithuĩ Kenya twagĩrĩirwo gũikara thada tondu Iran mahotererio muno haya hothe hena base ya US. No haikiona Kenya ni ui tukorwo twi pro US. Koguo mundu ucio ndaigua akira a Kenya ona ithuĩ tuikare twi rada muno. No mũrikane bombing ya 1998 iria yekirwo ni Osama bin Laden, na makiuga nio mekire giko kiu, maki attack American embassy thiini wa guku Nairobi na kuria mwena wa Tanzania. Niki ma atakile Kenyan embassy ni tondu mendaga America mafail, matingihotire guthii ku attack America direct that time, mabile ku attack embassy cia America thiini wa East Africa, mabũrũri maria mehotete thiini wa Africa, that is makira East Africa, makira Kenya, Tanzania. Nikio mekire uguo niguo later Osama a progressie na igithia kihura towers cia US. So mundu cio kuga atiriri, so andu maikare me ready, so ti Iran uria mangia kana mukondo uria Iran mangioya. But still like twere tu a Kenya aria me Middle East na mathiite gwetha tondu ti kwega maundu macio kana bomb icio ciraikio kuria no cia affect in one way or another. Na shield iria cikitwo kuria cia kungikoni shield cia tharikira ta cia bomb uguo Mukenya ndagithi kwihitha hau. Citizen akungikoni Qatar ni amaheagwo first priority, we citizen wa guku igira we umeta bũrũri ungi matingicugurika nawe. The same case to other places. So let's pray for them. Ngai amaririkane, Ngai amagitire meku mari magietha, na Ngai akorwo hamwe nao, matikone uru tondu mathiite gwetha, matikonere uru bũrũri wene, bũrũri wa ugeni, at least magacoka mena ugima mwega wa mwiri. Anyway guys, o ni gukore go ni podcast moni manyu maiko inywe monona ate. Thank you guys, matina mathime guys, it is what it is. Kwani ikonini. God bless you.